Mwereri wa Faruthi wa Thayo TV twina Njenga wa Cucu no riu tiri ritwa riake ria guciarwo nario ni gukwira uri etagwo maritwa make maria me kibandi-ini na niyo ndenda tuteretange nake tondu ni ari uira ungikumiriria waini kana mahinda-ini maya haria hothe uri withi othe ndiraigire ni twekire ya radio no twekire ya YouTube na ndirona ni wega oke nigetha tuteretange nake nigetha uigue uira wake ni uira gukumiriria ni uira gukumakia wahota guita maithori on the course ya testimony no so karibu sana Mr. Njenga wa Cucu ngeithia mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV ni ndakugeithia muno muno mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV mthenya wa umuthi ndi haha nigetha twaranirie na nigetha tumenyane turane ciugo cia kumanereria ha maritwa makwa njitagwo Joseph Njenga na kana Njenga wa Cucu na ngwiciria haria tukwaria muno ni haritwa riu ria Njenga wa Cucu na niho wira wakwo kuma na ni njui ni tugutwarana wega karibu sana. Okay. Good. Tareke tumenye Njenga aciarirwo kuo na ona brief note kuri aciarirwo na urererwo waku tondu ni njui haria ureri-ini na niho testimony irambiriria. Okay, ni Faruthi njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũgũga handũ hetagwo Kari kana Vet nĩ guo twahetaga hĩndĩ ĩyo na Mũgũga ĩ thĩinĩ wa sub county ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũu nĩ kuo njiarĩirwo nĩ aciari akwa na ngaciarwo ndĩ wa gatatũ tũciarĩtwo tũrĩ atano airĩtu atatũ na anake tũrĩ erĩ so ndĩ wa gatatũ na ngagĩcoka ngakĩrerarererwo hanini kũu itũũra-inĩ rĩu tũgacoka tũgagĩthama tũgathiĩ itũũra-inĩ rĩa Naikuru so ũreri-inĩ waku nĩho mathĩna maku mambĩrĩirie ta twĩre nĩkĩ gĩatũma ũke wĩtwo Njenga wa Cucu kana kĩhumo kĩa maũndũ macio mothe kĩoimire ha ngwĩciria na tigwĩciria nĩ ũhoro ũrĩa ũtariĩ niĩ ngĩciarwo ndaciarirwo itũũra-inĩ rĩu ndakwĩra rĩa Kari na thĩinĩ wa ũnini wakwa itakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru ndarĩ na mĩaka ĩtandatũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga tũikare kũu nĩ tondũ baba witũ arutaga wĩra kũu so nyũmba iria twaikaraga ciarĩ o cia staffs iria makĩheagwo kana kambĩ ĩrĩa aikaragwo nĩ aruti a wĩra ũguo tũtiarĩ handũ tũngĩetire atĩ nĩho haitũ atĩ twaikaraga permanent na thutha wa gũikaranga hau baba witũ nĩ acokire akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Naikuru Naikuru County gwĩtagwo Kiptangwanyi kũrĩa mwena wa Kiambogo kũrĩa twacokire kwa ihinda tũgĩthamĩrio kuo no baba ndagĩthamĩrie wĩra ũguo baba no atigirwo akĩruta wĩra na ithuĩ tũgĩthamĩrio kũu kũrĩa baba okaga mahinda kwa mahinda tondũ ndangĩahotire gũka hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ĩrĩa twagĩthamĩirio kũu rĩ nĩ twathire mami agĩtigwo kũu na ithuĩ na hakĩgĩa mũndũ warĩ neighbor witũ na agĩtuĩka mũrata wa mũciĩ witũ mũndũ ũrĩa baba aheaga wĩra wa kũu gwitũ mũciĩ nĩwe wathondekaga compound ya mũciĩ nĩwe warĩmaga so in case of anything baba witũ nĩwe angĩokire orie tondũ nĩwe ehokeire mũciĩ na kwa ihinda mũndũ ũcio nĩ athire agĩtuĩka mũrata na agĩkinya rĩu atĩ e kũu no ta mũndũ wĩ mũciĩ tondũ akĩrĩ o jirani na nĩ arakĩruta mawĩra mothe marĩa akĩhetwo makũu mũciĩ mũndũ ũcio etagwo Kimani John Kimani but nĩ etaga rĩtwa rĩrĩa ehete we mwene na rĩrĩa itangĩahotire kwerewa ihinda-inĩ rĩu na etaga John the Killer na gĩkũyũ nĩ kuga John mũragani na kũringana na mĩaka ĩrĩa ndarĩ nayo mwĩroreri witũ ndarĩ na mĩaka ĩtandatũ na kũringana na mĩaka yakwa ndingĩagĩciririe ndeciragia rĩtwa no rĩtwa na kwa ihinda mũndũ ũcio agĩgĩikara arĩ o mũrata na aikare mũrata witũ na nĩ hakinyire hĩndĩ ũhoro wake wa gũikara atĩ nĩ ahokerwo wĩra wa mũciĩ na nĩ arakĩrora maũndũ ma kũu mũciĩ rĩ akĩanjia kũ be friend mami nĩgetha rĩu magĩtuĩke arata mami wanyu rĩu mami mũnjiari na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wakinyire hau nĩ wanjĩrĩirie na ũkĩhana nĩ ũgũthiĩ na ũkinyanĩre na ndũgũ ĩkĩanjĩrĩria na ndũgũ yanjĩrĩria ũhoro ũcio ũkĩanjĩrĩria kũhana nĩ watuĩka wa ma ũguo makĩgĩa ndũgũ mami wanyu mendana na mũndũ ũyũ wa wĩra na baba ndakĩmenyaga ũhoro ũcio na ithuĩ kũringana na mĩaka itũ tũtingĩakĩmenyire ũndũ tũngĩgĩũka twĩre baba atĩ gũthiaga ABCD na ona nĩ ũkũrigwo kũmwambia na nĩ ũkũrigwo ningĩ ũkũmwanjĩrĩria atĩa so mũndũ ũcio baba angĩokire amũkore ndangĩũria kĩũria tondũ nĩ akĩmũĩ angĩeheirwo riboti o yothe ndangĩũria tondũ nĩ amũĩ so ndũgũ yao na mami ĩkĩanjĩrĩria
Na ndugu yao na mami yanjiriria ri. Gwiciria kizuizi kinene kira kigiagiriria ndugu yao ithere menene ne heri. Kiari baba. Tondu niwe kana maundu mara mangiendire na mangiatanyire matingia kinyaneire. Uguo uria mekire mapangire uria mangiuragithia kana uria mangiuraga baba. Na ndundu yewe kibanguo ni mundu gwitwo John. Uyu muragani. Na mundu gwitwo mami. Na makibango horo cio no gitwikana wa pango uguo pura mami wanyu uprani ri apangiro ho ya pangiro mami athie wira ini kuria baba arutaga na athie amuheni amwire kwina mwana murwaru muci nigetha hote kuruta baba wira ini ona ihinda ri inuka ri tari kinyi na nigetha amuruta wira ini ri haria mapangite mubango wa ugakinyanira ri magaki ukinyaniria ho ni mamenya kuria kugera Mami ari amugire o wira ini athige ginyo wira ini tondu gutiakire thimu we oke nake uguo purani ari bange na mami hari magacamania na mundu ucio uguo niwe wathire agithie ginya wira ini kuria papa ari na agithie akimwira my sister ni murwaru my sister ya mukoro uguo riria papa ari guko na mwana murwaru gwiciria maraga no kuroka marokire makiuma na nigetha magiuke mucii na hindi ya muimire magiuka nigetha moke mucii makinya na ikuru matiakinyire na ikuru taoni macukiire handu hetagwo free area na macukira free area mundu uria makorire free area ni John na John hindi ya mamukorire baba ndangi akiuririe uhoro wa John tondu ni amui na haria magicukira na haria mamukora ni ahotire kumataarĩria na akĩmera mũciĩ gũtirĩ na ũru tondũ nĩwe wakiuma kuo thutha na nĩ atiga nĩ kwega na akiuga ciana nĩ njega ona ũrĩa ũrarĩ mũrwaru ndarĩ na thĩna me kũu na nĩ ega so ngĩheo rũgano rũrĩa ndaheirwo nĩ tata ũrĩa wanderire my sister ejetwo njuĩrĩ mũtu agacoka agatematemwo na kanyui agaitĩrĩrio powder nĩ getha ona baba angĩũka orie nĩ akonio atemwo live aitĩrĩrio powder mũtwe nĩ getha ona baba angĩũka orie nĩ ekuonio ũrĩa gwĩtagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩkire nĩ kwega na ciana itirĩ na ũru baba tondũ ndakĩrĩ wa kanitha no kuga akiugire magĩtonya handũ nĩ getha makĩnyue kĩndũ magĩcoke makĩinũke ũguo makĩetha handũ na makĩingĩra handũ kĩrabu-inĩ na maingĩra kĩrabu mathire makĩanjĩrĩria kũnyua na manyua baba egũkĩnyua o gũkĩnyua tondũ ndakĩrĩ na ũndũ rĩu rĩu nĩ mamũgũrĩra njohi ngwĩciria nowe wagũraga ena mũbango no rĩu ona mĩnyuĩre ya John nĩ aramenya we mami ndanyuaga no mĩnyuĩre ya John nĩ aramenya arakĩnyua rĩo na mũbango ũguo ndegũkĩnyua atĩ njohi ya kũnyua erigwo so my father nĩ akinyire handũ akĩanjia gũtorio na agĩkĩanjia kũreba na in the process ya kũrĩo nĩ akinyire handũ akiuga nĩ ekuma nja nĩ getha athiĩ agĩteithie na rĩu aumire nja nĩ getha athiĩ agĩteithie rĩ mũndũ ũyũ nĩ akuĩte poison thĩinĩ wa mĩhuko yake ĩrĩa yekĩrirwo njohi-inĩ ĩrĩa baba anyuaga ĩrĩa yarĩ ngirathi-inĩ na ĩrĩa yarĩ cuba-inĩ koguo rĩrĩa aumire nja na agĩcoka acoka okire kĩoya njohi o ĩrĩa anyuaga na akĩanjĩrĩria kũnyua koguo hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie kũnyua rĩ ũrĩa poison yathiaga ĩgĩtĩka press thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩ akĩanjia ku complain nĩ ararĩo nĩ nda na ariũ ũhoro wa kũrĩo nĩ nda nĩ hakinyire handũ agĩtuĩka nĩ ekwĩrigwo nderĩ ĩgĩtuĩka serious na agĩtuĩka nĩ ekwĩrigwo na hĩndĩ ĩrĩa erigirwo no kũmũnyita mamũnyitire na makĩmũkuanĩra o erĩ na mami na makĩmũruta kĩrabu ũguo kũmũruta ona kũgĩkinya nĩ harĩ andũ matirĩ ũndũ mangĩkire tondũ megwĩciria no mũndũ wakĩnyua rĩo aremwo nĩ gwĩtwara ũguo mũimire nake na magĩthiĩ makĩmũkinyia handũ makĩmũkomia ta mũndũ wakomio nĩ getha meterere ũteithio ũngĩũka so hĩndĩ ĩrĩa mamũkomirie ũndũ ũgwĩtwo John agĩtiga baba moko-inĩ ma mami nake akiuga athiĩ gwetha ũteithio so rĩrĩa athiire thutha wa ndagĩka nyinyi ũteithio ũrĩa mũthuri ũcio okire naguo okire na cuma mũtũrire ũrĩa ũhuhaga mwaki so ũcio naguo ũkire naguo agĩũka agĩkora baba rĩu arĩa matigire mamũkomia no nĩ ahanĩte ta mũndũ ũreigua hanini ũguo nĩ okĩrĩte hanini agokĩria kĩongo akĩgwatia thigara tondũ nĩ anyuaga thigara rĩu amũkorire ainamĩte ũguo harĩa ainamĩte okire amũgũthĩte cuma ya mũtwe na amũringa cuma ya mũtwe nĩguo baba athire gwĩtira nĩ getha kĩũrie karĩ kĩ kũrathiĩ kana ũrenda kũnjũraga rĩrĩa athire gwĩtira akĩgũthwo cuma ĩngĩ ya thithi na arigwo cuma ĩngĩ ya gĩthithi hau nĩho agwĩrĩire na akĩrigwo na agwa na erigwo makĩmũnyita
oeri na mami na haria mamuigite ni hari irima rejetwo ni muthungu na ria riria guikia ngombe ciake ciakua barathi irima riari nene na riari iriku so mamunyitire makimuikia irima na mamuikia irima ona ndakuite ndatuikanite but mamuikia irima agithie agikora kimurita handu giacomukite thiini wa irima riu nguo ciake igithii ikihata uguo hata ndakinyire thi athiri akihata ndakinyire thi na magitua mission ni arika na magitigana na magithii na mathii ava ni aikarire kwa ihinda tondu ni aikarire mieri itandatu e thiini wa irima na gutekumenyeka na hindi iria aikarire miake mieri iyo aikarire ri mundu uria ni acokire makinya mucii makianjiriria process iria mendaga ya kwendia mugunda na mugunda uria makienda kwendia no wakorirwo naguo ndu ari na taito ndu yari migunda ya shares o wario hari irima-ini riu muthe na mundu uria ni anjiriirie ningi guteca mami na makianjiriria riu ni mbara mami e mucii ria ringi ni aingatwo MCA ni ingatwo na ni gwake o ni muki niguo ni muki no ni ahana riu tari we wacoka mucii ni kwagiire thina tondu riu kwahana uguo ona kuria kwari thina kuigua kwari thina tondu mami ekuo na riria ringi ndari kuo uguo ni twaikarire kwa ihinda na uhoro ni wamenyekire mucii kuria baba na kuria twaimite riu na guku mugoga tondu nikuo family cia baba ciari tata yari kuu na baba mukuru na tata acio angi mari o kuu uguo uhoro ni wa riboti ni uimire wira-ini na gugituika baba ndaroneka ndari wira-ini na ndaramenyeka kuria ari gwethwo mucii kuurio mami nake akiuga ndoi na ndaramenya kuria ari ni okite no ni acokire wira-ini so ni gwake anjiriirie search na baba ake anjiriria gucario tondu mutito wa muguga forest ni nene so ni anjiriirie gucario gucia tene gutiahanaga ta riu ungiagiire na case ya report ya mundu kuura kana kuuragwo mundu ni acaragio na ihenya ni acaririo muno na acario baba ndaigana kuoneka koguo report ikihurwo all over na andu a mucii ni maikaraga magithiagwa cibu nä getha makarore kana kwä na riboti yothe yonekete na gå tirä kå ramenyeka na no må ihi å horo å cio gå tirä kå ramenyeka tondå mami nake ndagire thä kä rire kuga ihinda rä u no in the process ya kwendia må gå nda rä rä a må gå nda wonekire må gå ri nä gwatuä kire må gå nda å cio ndå ngä endio gå tarä na marå a ma cibu wa kå rä a mwene må gå nda å cio aumä te kana andå acio kå rä a maumä te magä thama tondå nä kå ribotetwo kä cia mwene må gå nda nä å rä te na rä u må gå nda ningä nä å rendio rä u gä tuä ka marå a no maheanirwo nä cibå koguo mami nä aikaraga agä thiaga gwa cibå nä getha agacarie marå a na nä aikaraga agä thiaga every now and then nä getha akĩonekaga nä agå gä teithä ka in the process nä athiaga rä ngä macamania na andå a bamä rä ya baba nao mokä te nä getha marore kana kwä riboti yokä te kana yonekete na mami agä korwo nä mathä nanirie må no na må ndå å cio nginya hä ndä ä mwe akä må theca guoko na kahiå na akä må theca we itheca rä arä inene so mami aumaga må cii agathigä kwa tata sister yake kå ndå gå gä twondagu rä tikona rä u nä kuo athigaga athi agä ikara ningä agacoka akarä rikana ciana tondå tå tiakä rä anene akorwo niä ndarä na mä aka ĩtandatå na ndä wa gatatå nä å kå imagine acio angä erä me mbere yakwa koguo twarä o anyinyi so athigia agaikaranga agacoka agacoka na tå gä gaikara kwa ihinda oro å guo na ihinda rä mwe må ndå å cio nä ahå rire mami må no hä ndä ä yo amå thecire guoko na kahiå na nä ho mami oririe agä thiä kwa mayant mamwanyu hä ndä ä yo ndarä a yetä kä ra kuga ndarä a yetä kä ra kuga na mami athiä gwa tata sister yake rä u nä athire agä camania na tata rä u sister ya baba å rä a marå manä rie na baba tata nake athiäte kå guo gwa cibå gå kä rora kana kwä riboti rä u tata nä guo akä geririe kå mwarä ria akä mwä ta keheri-inä na makä aria må no akä må ria na akä må thaitha akä mwä ra angä korwo nä kå rä å ndå oä kana nä kå rä å ndå hihi aiguire kana amenyete wä giä baba amwä re na amwä ra nä megå kä geria å rä a mangä gä thondeka å horo å cio thutha wa mami gå thaithwo må no nä guo etä kä rire kuga na agä tä kä ra kwä ra tata akä mwä ra nä o moragire baba na agä kä mwä ra å rä a mamå heire poison na å rä a mamå aringirwo na cuma and later å rä a macokire makä muoya na makä mwä ikia irima mä eri ä yo yothe mä eri ä tandatå
na mami yake kiuria kana tata akiuria mami kana no etikire kuga mbere ya shifu shifu icio amwira na mami akiuga ni egwitikira so riria macokire theini mami atoro mbere ya shifu ni etikirire kuga na kiuga ni umoragire papa na ni poison mamweite mukirira njohi then no ne promise to de kunyitwo Magisoka maki muda na saki udona shuma, maita mere mutwe, magisoka maki muiki irima, kuru wetuo free area. Na hedira mami uigire shigo isio, mami da umire kurege, noko higiru wa higiru. Na higiru wa kukeha no waradi, igetomuwa na ikuru. Nigeza na kejo nioneka, anyitu, na nigeza higiru wa nigeza mahiguri wa ditago. Ugurira mami ikarire hida inene, atokite na tasokete mucie Johnny kusia ni esiririe ta kuri undu urathie na mbere so aturutire mucie kuri to ikaraga mugundaini na giturehe town na turehe town to kire to ikomborerwo nyumba ku town ya Naikuru ari tangimenya ni mwena uriku to ikomborerwo nyumba na tukianjia guikara nyumba cia kambi na petu kara nyumba sikia kambi akoragwo ekuo on off on off so dakoragwo ekuo hindi ciothe na ni twate sikire muno parothi tondu hindi yo nginya kuria kuria kwari thina tondu hindi yo ni twari aga dafifi bi kiara ine tiri kindu kingi ngiona gya kuria ugathi kiara ine ugatwa dafifi ukare na undu cio ni atuthinirie na before tuke hau kana tukinyite uka tauni hesi go deri wona muthuri ucio iria cia stikire ngoroine yakwa nginya umuthi ni tene no ni ndirikanaga tondu ni ajirire aria nyukwa ni makagurwo na ni makahika na ni magathi no we na murwa nyukwa mufati gwikwa uria ndekire baba wanyu tondu inyu ni mukoria baba wanyu athire ku ndio ino ndiamenyaga arenda kuga atia but cigo icio nä ajärire icio nä nierire na nä ndirikanaga nginya å måthe na thutha wa gå ikara twatwarwo kambi hä ndä ä yo twanjä rä irie kå rä enda bibi nä hakinyire hä ndä må thenya å mwe ngakä noga na akä nogio nä ithu agä tuohera nguo citå cia nguo citå ciothe na agä tuohera nguo cia gå komera tå gä kua na agä twä ra he handå arenda tå thiä nä ndirikanaga kwarä må thenya mathaa ma hwainä araundi kä ndå tha ä mwe na nuthu so by the time twarä kagia kwä harä ria na kuoha mä rigo kwarä o kä ndå tha igä rä ihä tå kä te na agä tumagaria agä tå twara na njä ra ya taåni rä u town center agä tå geria borithi-inä hä ndä ä yo gå tiagä kå rä te å rä a gå kå rä te Naikuru harä a tå gereirie nä ndirikanaga yarä barabara ya mahiga corrogation na twakuhä rä ria gå kinya ngäti-inä ya borithi tondå nä kwarä na nduma no harä a ngäti-inä nä harä thitima harä na matawa so ahanie tarä må ndå watithia hanini thutha haha nduma-inä agä twä ra tå thiage nä egå tå kinyä ra na må bango kana maybe nä endaga kå menya gå thia atä a twahä tå ka hau ngäti-inä so atwä ria ithuä tå thiage na tå gä thiä agä tigwo no hä ndä ä a twakinyire ngäti-inä ya borithi thigari iria ciarä ngäti-inä nä o matuonire tå kä hä tå ka na matuona tå kä hä tå ka magä tå rå gamia magä tå ria kå rä a twathiaga kå ringana na mä aka ngwä cia nä kä o gä a tå mire magä a na interest ya kwenda kå menya kå rä a twathiä tondå hatiakä rä må ndå må gima koguo my sister nä magä tarä irie na makiuga å rä a gwagä thiä na å rä a twerwo na thigari iria ciarä hau cioima ciacåthä rie nä ciagire må ndå so matiätä kä ririe tå hä tå ke hau magä tå ingäria kå u borithi thä inä nä twaikarire borithi o kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ona ĩrĩ te kå menya yarĩ igana John atarĩ oka gå tå rora na tå te kå menya twä kå u tå rĩ ageni au kana twä kå u nginya ihinda rĩ igana atä no nä twarä aga borithi na tå kanyua kuo na twakä rara kuo to twarä na indo citå cia gå komera na tå gä ikara kwa ihinda nginya rä rä a ngagä ciria å horo å cio nä wathirire agä ciria oke atå rore ndä reciririe gå ka gå tå rora nä akorire waradi å rä nä yakinyä te na akä nyitwo å cio rä u John anyitwo nake akä ringä rwo
Hederia hingirirwo ri niguo riguo agitumanirwo guko kikini okay magi communicate na gwituka mm-hmm. John ni aranyitirwo riria John yatukire ni aranyitirwo niguo gwagitukire ru mami no asafirishirwo toro na ikuru tondu kuu nikuo gwakire na siri polisi ya twarwo na kuria tondu no kuo giko kigia gitukire kuguo no macirire na kuu umami akioyo na kiabatio gitwarwo na ikuru kuguo twarwo na ikuru ndu ria wale wa mbere ni kwamba gutwarana sini ni ya giko kiu haria gekikuire na magithie makionania haria maikirie papa na haria mamuragire so hindi ria mathire na makionania olivi no ginyagia gikira uchunguzi nigetha makiprove makirore haria mutheikirio kana ni uhoro wa ma makimurika thi ona gutuika eragwo tocire amurikaga ndiakinyagio therithi koguo ria riri maria rinene magietha gicicio kimurikithio riwa makimurika na kiothiini naguo monire ni marona ta hari kindu hakia muthigari wa ikurukire na ikuruka gikora haria baba thiire akihata hindi ria ikirio irimo we athiire akihituka na agikuruka nginya thi agikora ni kwari mundu ungi woragitwo kuo mutumia na kana no riu kiria akorire ni njuiri agicoka agikora haria baba athiire akihata ngo ihinda riu riari inene riu baba abuthiire hau nyama ciothe igaitika atigarite skeleton no riu ni tondu wa uniform iria mahetwo ya wira-ini uniform yake yari oho o uria ekirite na iratu iria mekiraga na document ciake ciekirwo mihuko-ini koguo ni ahotire gucokanireria mahindi mau na mahindi macio makirutwo na marutwo ni magiukire na makiprove uhoro wari wa ma na magigitwarwo kuria matwarirwo mocari na nigetha thutha ucio ugicoke ukiharirio mathiko nä ndirikanaga baba itw agäthikwo na thikirwo ta kana na hä ndä make mekä rä two gathandå kå ka mwana tondå ihinda rä u rä tiakä rä nini na hä ndä ä yo nä guo mamio magä thire makä hingå rä rwo thitango hä ndä ä yo no må rona na maitho na makä anjä rä ria gå cira mahingå rwo thitango hä ndä ä yo mami arehwo na ikuru rä itå kingä atigirwo na ikuru nguo rä u twarutirwo na ikuru na tå gä cokio rä ngä na gå kå må gå ga mamu wanyu nä arega thitango rä u matwarwo thitango-inä matwarwo nä getha mahingå rä wo thitango ithuä tå gä ikå tå gä cokio na gå kå må ciä bamä-inä cia baba rä u na nao magä tigwo na ikuru rä u andå a må ciä nä o må imaga magathiä rä a kwä na cira magagä thiä kå igua no nä mambire kå rega tondå nä maikarä te cira å cio nä wacirirwo ihinda rä a mä aka ä rä å tarä watuo na thutha wa mä aka ä rä nä guo cira wagä tuirwo na cira watuo matuä rä irwo kå nyongwo o erä matuä rä irwo kå nyongwo na ithuä hä ndä ä yo tå gä coka nä twacokirio kå rä a må ciä na rä u tå kä anjä rä ria må tå rä re må ciä kå rä a kwa baba må kå rå nä kuo twatwarirwo na twatwarwo kwa baba må kå rå tå gä tigwo anda kä a ya baba må kå rå na gä tuä ka rä u nä we å gä tå tä kä ra kä a maå ndå-inä mothe na baba må kå rå arä na atumia erä na atumia acio ake erä marä na ciana ciana ng'ima andå akå rå marä wa marika ma baba tondå baba nä we warä kä hinga anda kwao na ciana icio ciakä rä na ciana koguo nä må ciä warä na ciana nyingä ciana nyingä å kuga tu matukå-inä macio so rä rä a twarehirwo thuä tå gä korwo ningä må tå rä re nä watå ikara na njä ra ä ngä tå ndå tuoka kå guo nakuo gä a kå rä a kä arä thä na kå nyua kwarä thä na ona ha gå ikara harä o thä na na hä ndä ä yo nä guo tata oigire nä ekwenda gå ikara nani tata rä u sista ya baba å rä a warä mbere yake ni akä njoya agä tuä kabe nä we å kå ndera na tata anjoya rä rä a ndathire gwake rä tata ndarä na mwana må nyinyi ciana iria twareranä irio nacio cia ciana ciake cia kazini ciakwa koguo ciamwä taga cå cå so rä u ningä mwä ta tata å maramwä ta cå cå rä u o nä o manjä rä irie kå njä taga njenga wa cå cå tondå nä marona kå rä a njikaraga nä njikaraga gwa cå cå wao so rä u manjä rä irie kå njä ta njenga wa cå cå kuma hä ndä na gä korwo icio nä cio itumi iria ciatåmire nyanjä rä rie gwä two njenga wa cå cå kuma hä ndä ä yo rä u maica magä kä anjä rä ria mami wanyu rä u rä matuä rwo kä nyongo mami thutha wa mä aka ä rä na matuä rwo kå nyongo no makä heo ihinda rä a gå cokia cira wao appeal na maheo ihinda rä a gå cokia cira appeal appeal iria ciacokagio ciacokagio appeal ithatu na ya må ico yacokaga kwä president koguo nä å ngä acokirie ya mbere yage gwä tä kä rwo ya kerä rä yage gwä tä kä rwo ya gatatå ä thiä kwä president yetä kä rwo å gä cenjerio kä oho kana å rekererio
kana ukirituhirio kana ugituike ni wa maudu na magicenjia ti uri ratuireiro so mumi ni akigeririe gucokia appeal na agicokia appeal ya mbere kiregwo agicokia ya kiri kiregwo asokia appeal ya gatatu ni yetikirirwo no appeal ya gatatu yetikirwo mami ti kurekererio arekereirio no mami ohirwo kiho kia maisha na oho kiho kia maisha mundu ria mari nake bedake sokiria appeal John we ni anyongiro ni anyongiro kwari mwako uriko kwari by then hindi yo maciraga kwari mwaka ini wa 1980 na ngathĩti ĩrĩa yoimire hĩndĩ ĩyo tondũ niĩ ndakĩrĩ o mũnyinyi rĩ tatoire ngathĩti ĩyo akĩnjigĩra na tata njigĩra ngathĩti ĩyo akiuga ngathĩti ĩyo kanengera hĩndĩ ĩrĩa ngahota gwĩthomera so rĩrĩa ndakinyirie mĩaka ya gũthiĩ cukuru na ngĩhota gwĩthomera tata nĩguo anengerire ngathĩti ĩyo na tata nĩ atũrĩte anjĩrĩte rĩu ũrĩa mami ekire na akĩnyonia ũrĩa mami arĩ mũru na ũrĩa mami atabatiĩ gũikarania na andũ na atabatiĩ kũrekerwo ona angĩcoka so ndirĩ handũ ndaheirwo wega wa mami ona ndagĩkona ĩmwe na harĩa ndamenyire gwĩthomera tata ndutĩire ngathĩti ĩyo na ngathĩti ĩyo nĩ harĩ kabica mahũrĩtwo kabica kanini gacoka gakandĩkwo rĩu ga subtitle gakandĩkwo watanyongwa yarĩ ya taifa rĩo magacoka karũgano kao gakaheanwo karũgano kanini so niĩ mĩkĩre yothe ndaikarire gwa tata ndaikarire njũĩ mami nĩ akuire na ndaikarire njũĩ mami nĩ anyongire nĩ hamwe na John na ndĩ gwa tata nĩ ndakĩanjĩrĩirie mũtũrĩre ũngĩ ngĩanjĩrĩria cukuru na ndanjĩrĩirie cukuru ngĩthoma ningĩ na ihinda rĩarĩ rĩũru mũno na ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ gwa tata ona gũtuĩka nĩ ndatũũrire muoyo na tata nĩ agĩtĩkĩrire gũikara na niĩ nĩ ndacabire mũno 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 tondũ gwa tata kũrĩa kwarĩ kũbahatica kũnyua kwarĩ kũbahatica ona gũikara maica marĩa ũikaraga ũkaigua nĩ mega marĩ o mabahati tondũ nĩ hakinyaga hĩndĩ ngerirĩria tu na ngawici onakorwo mami arĩ mũru ngũiga na kaba angĩrĩ muoyo tondũ ndiakĩũĩkana ĩmuoyo ona ngũiga kaba angĩrĩ handũ ingĩthiĩ ndĩmũkore tondũ rĩngĩ maica marĩa ndageraga ti mũingĩ ndagera hĩndĩ ĩyo gwatahota nĩ kwarugagwo njohi ya cang'aa na gũkĩrugagwo njohi ya cang'aa ndathiĩ ndatuĩkire rĩu niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno na mũndũ ũrĩa ũngĩhũthĩrwo ũndũ-inĩ ũcio tondũ yanyuagĩrwo kũu mũciĩ so kũiga na kũruta kũrĩa waiga tondũ kũrĩ andũ angĩ maratuĩrania nawe kũrĩa waiga nĩ getha manyue kazini ciakwa rĩu niĩ nĩ ndĩrahũthagĩrwo tondũ o matingĩkĩnengerwo tondũ nĩ mekũnyua ũguo gũthoma kwarĩ thĩna tũngiuga atĩ nĩ ũkũinũka ũgeke study hwainĩ tũngiuga nĩ ũkũinũka wende kũririkana kĩrĩa ũthomire cukuru so wĩra warĩ ũcio tũthiĩ subject kũrĩ maũndũ macio kũmenya kũrĩa njohi ĩyo yarugwo ũgũthiĩ kũiga ũikare nginya mathaa marĩa andũ arĩa mokire kũnyua marĩ inũka tondũ matindĩngĩ akĩigirwo hau nĩ ũndũ wa borithi na mũndũ ũyũ ndangĩtie cuba ng'ima na nĩ yacang'aa aingĩ hau atĩ nĩyo aranyua so okaga aranyua na ngirathi ona ngwarĩ nyue cuba ithatũ aretia ngirathi ĩmwe ĩmwe so wetia ngirathi ĩkĩrĩrwo ngirathi ũkerwo ĩyo ĩngĩ woye ũkaige ũkerwo ĩyo ĩngĩ woye ũkaige ũkerwo ĩyo ĩngĩ woye ũkaige so nĩ wakoraga rĩngĩ ona ũtukũ mathaa marĩa wakoma nĩmo manyinyi mũno na rũciũ rũcinĩ nĩ ũrendwo gũkĩre nĩ getha ũthiĩ cukuru na rũcinĩ rĩu ũrokĩra gũtirĩ kĩndũ na gũtirĩ breakfast nĩ gũkĩra wĩharĩrie ũthiĩ cukuru ndathomire na ngĩthoma na mathĩna maingĩ mũno mabuku kuona marĩ thĩna tata ndangĩetĩkĩrire kũruta mbia ciake ahe cia mabuku na ũrĩ na ciana ciake onake ũthũ ũrĩa wakĩrĩ mũnyinyi arĩ mũnene nĩ arĩ mũnene arĩ kĩrathi mbere yakwa na nĩ twakinyire handũ arimũ arĩa mathomithagia ndathomire cukuru ĩtagwo Goriodito Primary na arimũ arĩa mathomithagia ngwĩciria nĩ kuona mathĩna marĩa ndageragĩra nĩ kwagĩire ona amwe ao magĩire na interest ya kwenda kũmenya nĩ kĩ gũthiaga kana nĩ kĩ na nĩ hakĩgĩire arĩa ndahingũkĩire ngoro na ngĩmera na nĩ ngenagĩra ngai barũthi tondũ nĩ kũrĩ arimũ manjoire hĩndĩ ĩyo ta mwana wao mabuku marĩa ndathomaga namo niĩ ndiamenyaga moimaga kũ especially mwarimũ wathomithirie kuma class 4 etagwo Mrs. Boro ndiũĩ kana nĩ atũire na angĩkorwo nĩ atũire na angĩkorwo nĩ agakinyĩrĩrwo nĩ kuona video ĩno ngai aromuongerera matukũ na ngai arotũra amũririkanĩte mũtumia ũcio nĩ andeithirie mũno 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 haitangĩhota kuga
na nä anyitä mono na ngä thoma ngä thoma nginya ngä kinya ndakinya harä a ndakorire ngä mwarimå wathomithirie warä må njaru mwarimå å cio nake nä agä re na ya kwenda kå menya narä må njaru må tumia å cio nake nä andeithirie onakorwo nä acokire akä hurå ka na akä ndutä ra wä ra warä må ingä må no tondå na kå rä kia we nä we wathä ire akä aria na må thuri wake na må thuri wake arä wa kefri na makä rutä ra gå thomithia guo mangå rä ire akä ndä hä ra magä coka magä thiä cukuru makä ndä hä ra mä aka ä rä mwaka wa form one, na mwaka wa form two. Okay. So makä ndeithia na ngä thoma ä rungu rwao ihinda rä u rä othe ä ndä ä mami wanyu no muohe ä ndä ä mami no muohe na ndiå ä kana ä mweo kana nä akuire tondå ngathäti ä rä a ndaneirwo yoigaga nä mekå ragwo so yarä trauma tondå nä ndathomire na ngä igua nä moragä rwo so nä twaikarire ndä gwa tata gwä kinya hä ndä njohi ä gä tiga kå rugwo gwa tata gwakuä ra må ndå kå na hä ndä ä yo yatigire kå rugwo ndä atigire kwendio so yagä ragwo handå hangä ä goke kenderio kå u so må ndå å rä a warä turabika må nene nä njenga tondå nä niä ndagä raga kå rä a yagä ragwo na nä å kå nyua nä ndianyuire na hau nä watå mire thå re njohi na ngoro yakwa yothe maå ndå marä a ndagereirio na maå ndå marä a ndekire magä tå ma njuge må tå rä re-inä wakwa ndirä hä ndä ngä kä ra njohi kanua gakwa so nä niä ndatå magwo kå gä ra ngä kä ra nginya må thenya å tarä wa cukuru nganengä rwo mbagi na ngä kä rwo kabå yå karä a karita ithano oguo atä ona ingä camania na må thigari gä kuona tarä cukuru nyuma na ngä ruta wä ra å cio kwa ihinda inene nginya hä ndä ä rä a maå ndå mau makinyire rä u njohi ä yo nä ä gatiga kwendio gwa tata ihinda rä u rĩothe nä ndakorirwo ngä gä ra ngä cokagia ngä gä ra ngä cokagia ihinda rä u rĩothe kå rä a maicista maikaraga na nä kä romita ä mwe nä twaikaraga mä aka tå tarä tuonana tå tingä tä kä rio gå ceranä ra maicistas arä a kå rå matietä kä ririo gå coka cukuru mathi ire magä twarwo wä ra wa na kå rä a matwarirwo wä ra iria nä kå gä rwo ciagä ragwo makerwo mbeca nä ithuä tå rareherwo kana nä ithuä iroka gå teithia obuiti gå tirä å teithio tuonaga wacio nä twagä ikarire nao magä ikara makä rutaga wä ra å cio mabratha å rä a warä må nini tondå nä ko karä kanini karastbon gatigä tå gekanaga gå kuruma nä å ndå wa kå hå ta akwaga gä a kå rä a na rä ngä nä ararwara å guo maicista arambirwo ningä kuo araruta wä ra wa mad oime oke atware mabratha thibitarä tata sista ya mami å rä a warä må kå rå akä oya mabratha agä thiä nake na tata bithen hä ndä ä waikaraga kå ndå gwä tagwo sotik nä kuo ahikä te koguo niä rä a mabratha oirwo nä tata ndaikarire mä aka twendi itarä ndona mabratha na maitho ndamå tigä te gekanaga gå kuruma niä nä ndaikarire gwa tata na ngä ikara ngä ikara kwa ihinda na thutha wa gå ikara må no gwa tata ndathiä sekondarä mathä na makwa nä maingä hire må no na nä barå thi nginya mbia cia kå gimara nä niä ndethå kå mä ire andå ndathiaga kå ruta wä ra kä barå a kaingä ra thaa igä rä na thaa ikå mi nä mwe cia hwainä ndaheagwo ciringi ikå mi na ciringi icio ikå mi ndiaheagwo må thenya å cio niä ngä eterera ngarägwo må thenya wa saturday å guo nä niä ndethå kå mä ire na nä niä ndeetheire na nä harä kazini yakwa ndendete må no wä tagwo taniä njenga nä anyitä rä ire må no kä rä a ndarä ire nä we wamenyire kä rä a ngå rä a so nä andå gamä rä ire mwena å cio må no niä nä ndathomire onakorwo ndathomire ona mathä na na ngä thoma na moritå å guo ndiahotire gå concentrate na mathomo å rä a ingä eriririo na å rä a ingä endire tondå rä u maå ndå marä environment ä rä a ndarereirwo rä a njä tä kagä ria na no å rendwo å rute wä ra na no iguona kå rä a nä kå bahatica å ra bahatica rä a ndakinyire nä ngå thiä sekondarä ndarä hä nä må thuri å cio må njaru harä må thuri å ngä warä må rata wakwo nake wetagwo ithe wa wangarä nake akä ngå rä ra mabuku marä a mothe mabataranagia nä getha wanaingä re form one niä ona ndaingä rire ndä må cerere må no na by then ngä å ka kå ingä ra nä ndambä te tondå nderiragä ria gå thoma ndeka kraseti ya mbere ngä aga kå hä tå ka ndekä te mwaka wa 87 koguo 844 yanjä rä ria ndekä re 8 ya gatatå ngä ka 1987 ndeka 87 ndaga kå hä tå ka ngä cokera tå kä agä rwo chance class 8 gå tokera koguo twacokire class 7 koguo ndekä re 8 ya kerä 1989 ndeka 1989 rä ndiahotire kå hä tå ka wega nä ndahä tå kire no ndiahä tå kire wega å rä a ingä endete so hakä gä a må tumia å ire nä akå ndä hä ra sekondarä na ndwara sekondarä harä a athire kå ndwararä ndathire ngä thoma wiki ä mwe ndathoma wiki ä mwe headmaster å rä a wathomithagia primary kå u ndarä
agitumana akiuga jenga ni njui no wike wega na no hituke wega no ngihituka wega ni no ngwethere mundu go sponsor guthomithie ginyo karikia so ni ngi ngiuma secondary thomete wiki ngicoka primary ngibie githoma ndathoma thoma ri kindu ta wiki igiri ri ni ho riu mwarimu uyu mujaruo oigire ni kundihira kukungi riu ngitwarwo cukuru kukungi tondona tondona ritwa riakwa riari kuo ni hari aria metitwo kuo so ni ngiathiri ndanjiririe ndi mucerere muno na mwarimu ucio etagwo Mr. Gacoki ucio wari headmaster riu ndakianjiriria primary ri I mean secondary ndathire na mbere ngithoma form 1 na ni handu ndathiaga haraihu barothi ndathiaga handu hetagwo kahuho nyumite muguga na ndathiaga na maguru ni reto akinuka hwaine ningi uthi uruta mawira maria mabataranagia urute githoma form 1 na githoma form 2 ndakinya form 2 kurikia ri besa iria ndarutiirwo igikone ciathira ndarihirwo miaka iri ngianjiriria kuingatwo ndi cukuru ndire cukuru ndi cukuru ndire cukuru riu ringiona ona niĩ muturire ucio riu ni wanjia kunditũhĩra by then ndakoretwo ndahonoka ndi form 2 no ngiona muturire ni wanjia kunditũhĩra tata nake ni aritũhĩirie maica biũ tũrona kũrĩa riu ni thĩna cukuru ndathia no igua ni secondary we mathomo ma secondary ni ũkũmona lunch time yakinya no thire kĩharo ũkome weterere weterere afternoon hours ikinye riu niĩ ndirĩ kĩndũ ndaiguaga gĩa thukuru ndakinya form 3 kaitana kinya form 3 ndambĩte ngarega iguo riu cukuru ni yanogia na riu ndigũthoma mathĩna macio mothe ndĩ namo rĩ ni manogia ndigũthoma ngĩrega na ngĩũka Nairobi ngĩandĩkwo wĩra handũ mũkawa-inĩ ndandĩkwo ndaikarire wiki ngĩtata akĩmenya kũrĩa ndĩ na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte arĩ neighbor so rĩu anjĩrĩirie ningĩ kũmũrutĩra mbara rĩu tondũ no njirainĩ mũtumia ũcio agĩthũra inegene so akĩnjĩra rĩu rĩ ndigũthiĩ na mbere na wĩra ũguo rĩu nĩho ndacokeire mũciĩ na ndacokera mũciĩ nĩho ndahonokeire rĩu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa form 2 ngĩhonoka na ngĩtĩkĩra gũcoka cukuru no rĩu cukuru ndetĩkĩra gũcoka no mbia cia gũthoma nĩcio rĩu hatarĩ rĩu kanitha ũrĩa ndaingĩrire kanitha wĩtagwo wa KAG ũrĩa ndahonokeire pasta ũrĩa wahunjagĩria hĩndĩ ĩyo etagwo pasta wa ihenya na athuri angĩ marĩa hau itũra hau twaikaraga nĩo meoganaicire magĩthondeka harambĩ mathondeka harambĩ ngĩrĩhĩrwo form 1 I mean form 3 na form 4 mbeca iria ciatigarire ikĩigwo alright niĩ ngĩkĩanjĩrĩria gũthoma no tondũ anjĩrĩirie gũthoma rĩ matinacugurikĩra maũndũ ma mũciĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩũkaga akarĩa mũndũ ũyũ nĩ arĩũkaga akanyua mũndũ ũyũ nĩ arabatara gũka ageka study hwaĩ-inĩ gatawa karĩa gegũkũ nĩ kamwe karĩa gakanyitĩra ndũngĩtĩkĩrio tondũ maguta ũrerwo maguta mena goro so ndũngĩtĩkĩrio after kwa mwarĩa hwaĩ-inĩ nĩcio ũtigwo na gatawa kau ũgĩthoma koguo niĩ ndiarĩ no gĩthomo ndathomaga kĩa hwaĩ-inĩ nĩ njiganwo nĩ kĩrĩa ndathomera cukuru ũguo wacitaragwo nginya wakinya nĩ ũkũrĩkia form 4 ndakinya nginya nĩ ngũrĩkia form 4 no ngĩũka kũrĩkia form 4 ndiarĩkĩirie gwa tata nĩ kwanditũhĩire mũno na niĩ ngĩũra gwa tata na ndora tondũ tata aranindi naĩ nginya maĩ ma kũhũra nguo maĩ mbura ĩkaura mabuba makaiyũra agacoka akamendia mothe niĩ ndatahagĩra mũtumia warugaga cang'aa maĩ andĩhe nĩ getha hote gũthiĩ kũgũra maĩ makwa na thabuni nĩ getha njũke hũre nguo na ngĩ struggle ngĩrĩkia form 4 itarĩ gwa tata so thutha wa gũikara ndo ici ngiuga atĩrĩrĩ ngĩcoke gwĩ tata nĩ getha mbia iria ciagĩtigarĩte rĩ ngĩmenye ngũgĩteithĩka atĩa tokwĩ mbia ciakwa ciagĩtigarire rĩrĩa ndacokire gwa tata rĩ tata anjĩrithie kũnegenia akĩnjĩraga ona nĩ ndaregire cukuru ona ndiathomire ona mbeca icio itirĩ ũteithio ingĩndeithia gũgĩtanwo andũ arĩa mathondekete harambĩ ĩyo makĩgĩa na komiti tarĩ kũbunja marabunja komiti rĩu nĩ wona komiti ĩkĩbunjwo no nginya makĩarĩrĩria ũhoro wa mbia iria ciatigarire mbeca icio ciothe cioirwo barũthi ciaheirwo andũ arĩa marĩ itũra-inĩ kwaragia ũkerwo kwang'ania nĩ kũrĩ mwana ũthomaga nĩ aheo mbeca cigana ũna kwang'ania kwĩ mwana ũthomaga nĩ aheo mbeca cigana ũna mbeca ciakwa ciagairwo ciothe niĩ ndirĩ kĩndũ onake ndaheirwo yumire gwa tata ũguo na ngĩeherera gwa tata biũ niĩ ndathire ngĩikara kwa mũrata onake mũrata twaikaraga kwao hĩndĩ ĩyo you brother meko hĩndĩ ĩyo my brother rĩ tũtirĩ tũronana tondũ athire Kericho my sister rĩu nĩ mahikĩte mwe nĩ ahikĩte ũrĩa anũmĩrĩire ũcio ũngĩ nĩ ahikĩte nake warĩ thutha wakwa tondũ nake athomire nginya class 6 nake akĩdrop rĩu niĩ nĩguo ndacokire ndona gwa tata ũrĩa kwaritũha na cukuru mbeca ciakwa nĩ ciaheanwo niĩ ngiuma ngĩthiĩ gũikaraga na mũrata nĩ hakinyire hĩndĩ ngĩrwara mũno na ngĩhinyĩrĩrĩka mwĩrĩ mũno
na hida daro ile kutone musiye kwa mundu ri utumio cio agikorwo mathomaga kanitha na tata mona na muthenya wa sunday me kanitha ini ni erire tata ndi murwaru tata ni amenyete ni kuojikaraga no tata erire mutumio cio ona korwo etu ndi mukuo korwo etu mbuite ndangiuka na ndangikuhiriria ngai ni andaithirie na ndahonire na ndahona mutumio cio nake agitigira ugeikara na ni to ni akiona ko ni undu muru ra happenire ndi no ngirari kuri we so ndethe yuo kanyoba faro thi gikombora gituoka na kuo ndire ikaraga tumio cio kinjira ni ndi gukwagira irio cia kuria no kanyoba gaku ri ikaraga ni kariku ikau ke na udare haiga na rimwe na ni riagaga na kinya hindi ya kwenda kuhingirwo ngeikara ngeikara ginya hindi ya yakinyire ngeciria guthiä gwetha kwä my sister ngä igua rä u thamiri yakwa ä kä njä ra mami ndatuire ngä kora my sister ngä må ria ndä renda å njä re å må thä kana mami nä akuire ngathäti ra ndanä irwo igaga nä mekå ragwo ndä renda å njä re å må thä tondå ä a warä må nene å njä re kana mami nä akuire nä guo my sister ahigå rä ire ngorwo akä njä ra mami ndakuire mami nä kuohwo heirwo maica na ohwo maica oheirwo njera ya rangata kuo matuirwo na ikuru arehirwo rangata women's ni nderire my sister ndware sister yaku we ni athiaga mbere kumwona ndoimite athiete to nake ahika muthuri wake amutikiria advantage ya kuria murutire ndangietikiriria athie tukigia na kiriko na my sister na my sister no igwa ni we wiwira ona njithie tondu ona fair ndingihe we thie ujethere fair ni ngagutwara so ndathire ngimwethera tigiti na ngiuka muthenya uria twarikaniire no ndoka ndakorie muthuri wake ni aramugiriria ngimwira njethere arjerethere njira ni nguthie ni ndokire gwetha mami itoi Nairobi wega na itoi rangata ni naku no ni ndathire nginya rangata prison na ngithie nginya na thigaririe ndakorire makimaka tondu miake yothe mami ndonete mundu mite na thome agoka kumurora no kazi ni yakwe mwa kore twa githie rimwe rimwe uri ndagithire ngimera na ngimera ni ndiyo ngikeingira na ngimukora thutha wa miaka 20 twagä ikarire na tå kä aria nake ona korwo ihinda rä u tå tingä akä aririe må no mairori nä mo marä maingä barothi na tå gä kä aria nginya må thigari å rä a warä hau akä riganä rwo ihinda nä rä athira må ndå nä eragwo athiä aingatire andå othe niä ngä tigwo nä twaririe må no na mami na mami akä njä ra nä ahonokire na rä rä a njä rie nä ahonokire nä ndakenire må no na niä ngä mwä ra ndirä å ndå ngoragwo naguo ngoro-inä rä u nä kå rä a na ngä mwä ra niä ona korwo nä kå rekererio ararekererio tha icio ngoro yakwo ndä rä å ru nake ona na ngä mwä ra niä ndamå rekeire na ngä mwä ra maå ndå marä a ngereire na marä a thiereire thurungä gakinya hau nginyä te nä maritå gå kä ra marä a mekä kire hau mbere na nä ruo rä u nä rå nene gå kä ra rä a ndaiguire tondå wa baå kwo nä twakä aririe må no na ngä coka ngä kiuma na ngä thiä ndathiä nä ndagä ire na ihinda rä u rä a gå thiaga må cerera ngathiaga kå mwona ngathiaga kå mwona nä ndathiire na ngä ra nä ndä rathiä na nä ndäronire mami na ngä kä anjia kå mwona no ndamwona rita rä a mbere nä anjä rire må ndå angä ohwo maica wani na mä aka 15 nä å rekagä rä rio na å rekagä rä rio na condition ĩmwe kå ngä korwo nä kå rä andå anyu mokaga gå kå rora nä getha å kä menyeke ona wareki å kå rä a å gathiä rä u akä njä ra niä ingä anarekererio na ingä anauma no gå tirä må ndå ona å mwe å kaga kå nyona tiga kazi nä yaku å kaga nä we å kaga kå ndora na rä u nä kä o kä anagiria nyume rä u hä ndä ä a ndanjä rä rie gå thiaga kå mwona rä nä hakinyire handå rä a kuonekire mami nä agä a na må ndå å ngä å roga kå må rora rä mami nä aheirwo rå tha na mami aheo rå tha ndoimire direct å kä te må ciä oirwo nä missionaries angä makoragwo rå ngai acio nä maikarire nake I think nä getha makä ambe mumuhe counseling na kå må harä ria rä u to nä aima na å rä a gå ka gå ikarania na andå acio angä niä mamia kå u nä ndathiaga ndathire maita maigana ona na ngä mwona agä coka rä u hä ndä ä oimire kazi nä yo yakwa nowe wamuoire tondå thiä tiakä rä na handå tå ngä må iga so nä ndahotire gå cokanä ciana citå my sisters na tå gä thiä nginya kwa my cousin na tå kä ona mami o thå ndiahotire kå macokanä ria othe no erä tu monekire å rä a må kå rå na å rä a wä thutha wako å yå å ngä nake nå mä ri nake nä akoretwo mahätania na må rå me na akaingatwo naingatwo nake oimire gwake na agä thiä na ndoigire na nderire må ndå kå rä a thiä so ndoire a erä tå gä thiä tå kä ona mami na
tugikenanira hamwe na mami tugicoka tugithutha wa guikaranga muthuri wa my cousin nake akianjia kurehe thina ndarenda mami ekugwake so mami ningi akioima kou agithie akioyo ni sister ya cousin iyo yakwa kuguo no my cousin ucio ngi magithie nake Mombasa to apa nake happen guthie rita rimwe ngithie ngimuona ningi ekou agicoka thutha wa guikaranga kou ri my uncle brother yake uria wi mbere yake akimura handu hau ikare ukiumaga kwa ciana ukoima guku gathie guku na nie kuria gicagi ndina mugunda munene ri na ciana ni kigimarire ciana Nairobi ri wega ni uke tuikarage nawe kuria ri tondu ngire ona nyumba nene mami yake onanga iyo ni idea njega na naku no ku kware ko ni ku moimite kuria gwitagwo wa Njohi kia kia bogo ni harate wa kuona mami yake githie kwa mama na mami yake ajeria guikara na mama so akiuma gwa kazini yakwa ni kwa mama riu maikarite kwa mama ari mami ni arwarite murimu wa asma ejera ni ndo ayo na ni ndo na guku ndatigwo no gwa my sister uria numireire ni athie na ndio athie athie ku my sister uria nake wari thutha wakwa nake kingatwo ni murume my sister uria mukuru nake hinda mami aumire njera ni macamanirie na mutumia wari munene kuu njera maturaga nake na honoka mathia fellowship hamwe ni ageretie kumuteithia muno horo-ini wa apiru ciake na ni amenyaga kiria kiagiragia apiru ciake ibie thuru so uria macamanirie taun mutumia ucio ni aritaite ni akenire muno ona mami so amwirire ni akumutwara kwa nation ni getha mathie maheane rugano rwa mami mami athie kwa nation ni rugano rwake rugikirwo ngathiti-ini magazini ni rekera go gatheti ya nation gatagate so gatheti oni one kire kundu kuingi muno so ru ningi ona aria bara ya horerete muci ningi gicoka ningi tukiajiria kuhurwo ringi iro ni jenga urarutithirie iro ni mware wa nyina so ru mundu ria magia hotire ukinyira by then my sister ucio mukuru tonu we wari muci makenjia kumutesa ngimuruta kungi mutwara kwa my sister ucio munyinyi na kene akoretwo imwe kwi muthuri ru tu ikarite kihinda-ini kiu ni ndagikaraga nii ndona kaundu kega ngathii kumarora ndona kaundu kega ngathii kumarora na thutha wa guthii kumarora rimwe thiite ngithii ngiikara na ngiikara ndathia wiki imwe ngithii ngiikara wiki igiri by the time ndacokire ri ngiuka ngirwo ni waikara muno na yua kazi ni arari guku ni aragucaragia na ni aragucaria muno na aroigire woka uthii ukamwo riu hindi iyo nderwo ni andu aria twathomaga nao kanitha ngimoria ni ki makinjira hi tutiramenya i we ni na kira gitwakorwo no makinjira we ni guka ni tugathi tugagutwara ukamwone irigwo marakindu arana ni ngiwe kuria arutaga wira no guki happen mutumi umwe akinjita keheri-ini akinjira njenga mwiritu uria wa tata wanyu ri ni arigite guka guku i no kari okire akiuga atiriri mamu wanyu ni arahurukire kikiuga ati kuhuruka mamu wanyu ni arahurukire iyo niyo riboti iria okite nayo niä rä kiguo ta tena ta itanaguo å horo å cio wega na ta itana wä tä kia no ngä anjia kuona ta hena å ma ä rä a nderirwo atä ndä rethagwo nä kazini yakwa nä ngä gä thiä roka nyå mba karä a ndaikaraga ngä thiä barosi ngä koma ngä etha toro kä aga ngä etha ndawa ngä nyua nä getha toro kä oneke å cinä ngä roka gwä kazini yakwa tene må no ndaroka kwao wabici rä anjä rire ni ona tini ndä ragwethaga mama nä we å ragå caragia agå rä u koguo rä reke ngå tware kwä yaniko kä ndwara kwä yaniko rä a ndorire kwä yaniko and ko handå hakwaria harä a twaragä nake wabici kwao andå arire na twä nä guo akä heire å horo kinjä ra å rä a gwathire ingä ra njenga mamu wanyu nä ahurå kire na kå ringana na å rä a å ramenya ya kå rä a gwitå gå ikarä te tå tirä na harå tå kä ahotire kå må twara moca rä hakuhä na ciarä igå rå må no na ithuä nä tå rageretie kå må wiki ä mwe nä getha å korwo wå ka tona ihinda rä u nä rä araiha må no niä rä nä niä ndä raheanire authority må mwanyu athikwo na ngä kiuga woka nä ngagå tarä ria so niä ngä kora mami ningä nä akuire na mami itå nä athikirwo na mami athikirwo hatarä må ndå no mwe witå wareho tiga my brother nowe wathire mathiko-inä ma mami so niä kä rä a ndacokire gå thi kuona rä ta nä kaburi ka mami harä a athikirwo na mama akä njä ra å horo å cio ningä ngä anjia gwetha sister ciakwa nä getha ningä nä mambä rä kä re the news na ngä kä mera mami nä arakuire na mami itå nä arathikirwo noguo nä guo gå ikarä te so twohanä ta andå monete mwähoko na andå magä te kä rä gä rä ro na rä u ningä mwähoko å rä a twagä te naguo å kä hana ningä nä watuä ka nä wakinya må ico so kå ringana na å teithio wa ngai ndekå raihia rå gano rä u må no nä ngeretie na nä ndageririe gå cokanä ria ciana citå na for the first time
tugikara na my sister na my sister ucio munyinyi na my brother niye ngema host kuria ndaikaraga na tugikara ta family once na ona kono gwathirio ngu ni twahanire ta twacokanira hamwe na ngikenera ngai na ni kwenda kuga dire double mugaina tondu gwathire ona koru rurware ruingi na ginyomuthe no de rofiraga refresh lu muonania na your mom after 20 years tuonania na mami thutha wa miaka 20 na at the same time no gwe tuonania na my brother tondu mami wa jera ni we wa ndwarire gwa tata na hedio no gwe twacamaniria na my brother italia mbere hey do ringa kujira your brother ni mutire mwamuona yeah my brother damure hegwa kwa tugikara na twako tuikarite ihinda iraya no riu ningi agikorwo kidu ita 14 years down the line my brother na imira mushi na agithi kuritari ndamenya nginya umuthe na barozi ni dogamite nginya platform mushi ni platform sine nyingi cia media na ngatangatha na ndiri ndahota kumuona na ndiri ndahota kuigua ene ruma ya kuria thire etagwo atia etagwo Francis Gitau Francis Gitau ya akiuma imire kwanyu hiku maikara nkuhindio akiuma ri akiuma ni ndaikaraga by then ndaikaraga kahawa west na ni twaikaraga nake na kiruta miaka yathirite miaka iri thutha ni twakoretwo twaruci my sister ucio mukuru na gikorwo ningi ndari mucii my brother ikarite ta kindu mwaka tacokete mucii ni andu aria mathiaga thia handu akariganirwo ekoni ikarite ta mwaka kana makiria tacokete mucii na ni ngiria kumutangathithia kumutangathithia kumwira my sister ni ahurukite oke ni getha tuthike my sister my brother dokire so akorire na ithuĩ tũrĩkĩtie nginya gũthika my sister so rĩu ona ũkaga gũkora maũndũ mangĩ atatigĩrĩire so after gũka aikarire kĩndũ ningĩ ta mwaka ningĩ agĩcoka agĩthiĩ rĩu kuma athiĩ ndarĩ acoka ndiĩ ndamũigua ndiũĩ kana akoragwo muoyo na anyway no gwĩtĩkia ngai na kwĩhoka ngai but in case of anything yake kokwe mundu hihi wana ikara na mundu to cio namba yaku ni getha ni no no akikwire ee namba yako ya thimu ni 0722 95 25 90 0722 952 590 okay mundu ungikimwona no atwire kuhetukira namba iyo kana ona nia ngenginyana nie mwenyewe uhoro ucio ni ugwika ati ni ugukinyira kuina gwaku tareke tukukave hii na ihenya na rwimbo rwa mbere ruria wambire gutunga ona ururi ngithi kibungo kimwe na hinye batagire kana ithatu iria wendete muno iria wanaina okay faruthi de shukuru ne dari arise ne ndirike heo gya kuinira to ndedete wini muno ndedete nyimbo muno si andu ara mainite especially Julia Ruse ya mbere na dari kia ne ndaina ngaga de shukuru na nginyona Christian Union ine dari kia shukuru ne guda tugire rwimbo rwakwa rwa mbere kana arubamu yakwa ya mbere mwaka-inĩ wa 1994 rwimbo rwetagwo Eliezeri Eliezeri ngai nĩwe mũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni nginya rwimbo rũu na rũtiahotire gwĩka wega mũno maketi-inĩ ngĩcoka ngĩikara mwaka wa 1997 no ndahanire rĩu ta ndagĩa na mĩri wega ũini-inĩ na ngĩgera through producer the late mzee Joseph Kamaru na niwe wandekondeire rwimbo rwakwa ruria rwaheire ritwa uini-ini na rugituma menyeke muno rwimbo rwitagwo rwi runene rwi runene mwimenyererei rwi rwa mbeca mutego wa ngoma eloi eloi ramacabakithani ui ngai wakwa undiganiirie niki pashoni iria rauthirwo ni andu ihinda riri ni kuga samba nduka na kuga no tene nyimbo icio na ingĩ nyingĩ ingĩũrĩra kũnjũranwo nawe cikorwo ci thĩinĩ wa arubamu ĩyo irigĩta nĩyo yarĩ yakwa ya kerĩ na ĩrĩa yaheire rĩtwo mũno ingĩũrĩra kũ niĩ njũranwo nawe kĩgera kũthenge ũthiũ-inĩ waku kũhingĩrĩria nĩ ũhingĩrĩirie thutha na mbere we ũkanjirigĩra ngai nĩ akĩndeithĩtie barũci kuma hĩndĩ ĩyo ona ndainire arubamu ĩngĩ ĩtagwo nĩ inyuĩ marũa ũka ngĩina arubamu ĩngĩ ĩtagwo gũkũra na mahinda ũka ngĩina arubamu ĩngĩ ĩtagwo eni hakore nĩ gĩthima ũka ngĩina arubamu ĩngĩ ĩtagwo thamiri theru kuma thamiri theru ngĩina ĩngĩ yugaga hau tiho mũico coka ngĩina ĩngĩ ĩtagwo mũthabibu nĩ we na ituanda
Ya, kare iyo ya gukora na mahinda niyo ina ituada. Ta ningi thia ituada hanini. Matuine gikaro kya ngai nikuo Johana guririo akionera magega niana maundu mari maituada. Matuine gikaro kioniro ni Johane thini wa roho tondu ngai ni roho na wa muhoi maoe na roho. Ndiracokariroka ndacie gä å ka gå thirärä na kä ambä rä ria kä a mwaka å yå nä ho ndä rarekereirie album yakwe arbamu yaku ä rä a njerå arbamu ä retwo tå batarä tio nä etha na nä yo ä na rwä mbo rå roiga ndaka ya nyamå kä ria nä ngä keneire ngai nä hau nginyä te na no å ringithie hihi rå rä a å wendete må no thä inä wa albamu ä no njerå he rwä mbo nyendete må no rä thä inä wa arbamu ä yo rwä mbo rugaga atä rä rä gä kä nä kä rä ko ngwenda tå gä a na vea ndwerä matingä thiä hatarä karä ko nä guo tå hote kå rutithania wä ra niä hanä o ta coro nawe må hui na tondå nä njigwä te må gambo waku rä u nä ngwä tä kä ra kuoya wä ra waku nä we supervisa waguo nyonia tå kå rutithania wä ra å yå atä a gwä citå gå kinya hau Mr. Jenga na ndakena må no tondå rå gano rwaku nä rå hutagia må no ndarå ririkana tondå kaingä na kaingä må ndå akenaga rä rä a rona mami wao na baba wao waririkana mami wanyu nä we waragithirie baba wanyu å coki å ririkane mamu wanyu nake agä coka akä ohwo mä aka 20 wamwona after 20 years kuma wä må nini actually 20 years nä wä må nene hä ndä ä yo wacoka rä u atä ninginya gå coka nake ahurå ke kå rä a wagererio ndå nä gå tecwo gå theri na må thä å yå nä we Jenga å rä a å kaine må no må no må no akä ria tå gå cokaria ngai gatho kiugo kä a må ico ngenda kwä ra mwä roreri wa barothi wa Thayo TV na må ndå wanagerera kä å ndå ta kä u na nä emenire kiugo kä a må ico kä rä ngiuga nä atä rä barothi kå rä må ndå å rä a å ragera tä rä a ndagereire na ngä nditå gå kä ra hihi yakwa na ngä må ndå aronaga ta ä nditå no akaigua yakwa ningä nä yaritå ha rä enda kuga nä harä mwä hoko rå cio nä rwega gå kä ra å må thä na njuge atä gå commit suicide kana gwä cia kwä yå raga tikuo må ico tondå niä ndanageria na ndanenda no ngai akahitha na akangitä ra kå u guothe na akagiria nginya gwä ka å guo njuge harä må ndå å cio kä rä a gä atå mire ngai akå preserve na akä giria å kue nä getha å gatuä ka wira wa rå cio kå rä må ndå å ngä so wä å mä rä rie na wä he hinya tondå ngai e muoyo nake må ndå å rä a wä na mwana wa ndigwa na mwana wa ngoriai å roraga wä moko-inä maku nä enda kuga mau nä makara ma mwaki wä igä rire må twe mwana å cio arorwo wega tå rå kiugo kä a ngai kiugaga atä ngai nä we ithe wa ciana iria itarä maithe na nä we må thuri wa atumia andigwo koguo ciana iria itarä maithe irorwo tondå ruo rå rä a mageragä ra må ndå tarä agerera ndangä menya barothi na nä monekaga magä thiå rå ka makä rå raga gå kå barabara-inä magetwo marä two moru no nä ndenda kuga angä ti kwenda na trauma ä rä a mageragä ra gå tirä må ndå å ngä erewa ruo rå rä a mageragä ra so agä korwo wä na mwana wa ndigwa må menyerere må menyerere må menyerere na ngai agå teithie Emmanueli nä we gä thima eni hakore nä gä thima gä thima kä å rä a wakaire mahinda marä a ringä kä te hinya wake wakinya må ico Emmanueli nä we gä thima gä a kå nyuo nä ngoro yakwa rä rä a ndä rå gendo-inä rå rå ndikaringä kä re njä ra-inä na he rå ngä wainä te rwa waragia kirika nä kä himbirania gä coka ngä guo rä rio itå ra itheru na ithaka ä gemie na thahabu njabithi na yakuti yacimuthu marati wakiki wa ngoikoni thabari sandio nigithi na amathutheto nangå njä ä yo nä ticaga andå aingä må no må no må no na nä mandäko nä mandäko nä mahiga mahiga marä a makagemia Jerusalemu njerå thank you so much god bless you so much cokerera namba yaku no må ndå å ngä ciria kå rathima å tungata å yå kå rä a maju no kå rä andå nä niä nä ngwendete na å ini waku tondå nyä mbo ciaku nä kiugo gä theri na nä citå magä rä ria må no rä u he må ndå å kå rathimå igä Jenga witå rä na indo ä no yakorwo na ndå ä gå ikaru å ru na gå tirainwo ecirie gwä ka kaå ndå namba yakwo nä ngå cokera rä ngä nä 0722 952 0722 95 25 90 Good, thank you.